Rere arimi ma mucere mweya maratara hathara ya guketha mucere wa mucoka uri mabuti nyundu wa kwaga mai. Seneta wa Kirinyaga Kamau Murango oringi nierekeirie migwi ya mateta ma aikari ma Kirinyaga kuri thirikari nene na ya county, akiuga waki wa demu ya Thiba wari na mabetia kuona demu ino yathiriirwo kwaura arimi ma mucere mathina ta maria marabitukire ibinda-ini ta riri ria riua. Damu ya Thiba yagirirwo ni gwakwo ina capacity gutithia murimi na gå kindu gitagwo feasibility study ikagwo mbere ya damu yakitwo tondu damu yarite bilioni 22 giakwo na igatuika ni agire gukorwo gitithia murimi no gukorwo kuona maundu maingi mekikite na mune kindu gitagwo siltation umuthi ungithi damu iyo ungithi ona ngukuna no ntwi kwithambira no ithie kiraniria damu ine na ithie karekerio murimo uri ungi maini mathiru damu ine. In fact ungithikiriria arimi uria mugaga na tondu ona ndiro mwikari wa Kirinyaga mugaga ona mai mari ku mingi ria gutari ndamu makiria rira ndamu ikuo kuonania kuona kathina kanene muno either na design ya ndamu kana mai uria marekagiririo. Senator uyu uri okoragwo kamiti-ini ya Senate ya mai ugite demu ino iri yabuthirire ciringi bilioni 22 gwako ni kieba kuona mwakire wayo utire ginya muberethi wa kuthondeka mai ma kunywa riu akiendekithia gwako kwa demu ingi mwena wa Rubingasi niguo kunyotora aikari ma mwe ya Rugongo na mai ma kunywa kurima na ma mabuthiro. Urore njuwi cia turaga itubaga mai ta Nyamindi kukinyaga mandu kuna Nyamindi no erutiro mai mothe no tuna rwi rwitago Rubingasi gutimure na ni rwito gutimundu angikire muri rwake Rubingasi ni 50-50 ithui nandu wa Embu kogu tondu mai materiga na mwena wa Mwea tutigiake ngana mwingi Rubingasi na erorie mai mwena wa Murinduko ne tware mwena wa Mwea so that itigako no Thiba na Nyamindi irarima Rubingasi nge bingirire rutube mai ri no kwagire itondu kuna grand damu irake mwena wa Rugongo na kuria kundu gwitwo Mbere na ekorwo gicavu andu a Embu kungigutengithwa no wakorwo gutegwikwo uguo mathina atu no matethira. Urimi wa kabua uri okoragwo munyiginyigi wotonga kuri gicunji kinene kia arimi kaunti-ini ya Kirinyaga. Seneta Murango augite ni gukoretwo na muthutukanio gwakinya ni kwebererio mathire thiini wa thuthaiti kaunti-ini ino. Small scale farmers ni thuko tutongoretie maratathi acio ni twa compile ngemakinyithia ngemenya nginya cooperative officer wa Kirinyaga ni ama submitire niketha mathurimo niketha commodity fund ikorwo ikibe cooperative na gukorwo kuona cooperative society kirundo cia kurifaire Kirinyaga no ndu wa kumakania ni ati guti cooperative one emwe thiini wa Kirinyaga cooperative society one emwe ya kurifaire kubeo commodities fund kuthengerio mathire ni ndonire cia kungi kibeo ngwiciria kula thirikari yoni etakwira nyito mbaru makiria na ngecire riu kinyite bandu gwa cross commodities fund no njuri CEO Nancy akorwo tondu ni ngukorwo ngiuria ciuri icio thiini wa Senate ngienda kumenya ni mutaratara uriku warumirirwo niketha commodities fund ibanwo gukorwo thiini wa county ire small scale farmers maruta kabwa kega muno na kingi muno guti corporate society onemwe ya kurifaire. Akiorota minister wa urimi na wa mathothaiti ni kiria augite ugutire thothaiti onemwe ya Kirinyaga iramukirire kigina giki no mamenye tutigutira tukithaithana tutigutira tukiongithia andu a muireru na gukorwo ati mamuratu binyiriria tukionaga tukirite na ni ndikenda kwendo ni murimi na tondu kabua riu ni tung'ang'anite na gakinya baraka rakinyo na mwako ni karonania wega ni gukorwo kena mbeca njega murimi wa kabua oguturaruira ni ketha mbeca njega ni agiro ni korwo agiteithĩrĩrio na gutindio maroni no ti uboro wa guturuthagia photocopy tukirutaga mbia citu cooperative society cia Kirinyaga twamuretera maratathi mugatuta tutaririe tutura ku tuonagia dictionary tukimutariria mathire kuria mari na ma statement mucoke mwakinya kubana mbeca mugatuona ithuĩ tuteciragia mugatuona ta kwithio tutagio ni goro tukibeo na mathire mitu mugatutigirira mukathi mugutara ta githa muthere ogitaro mboco mukabare marenda kana re murona tamo marathikiririo ra maruga. Ibinda-ini o riu Senator uyu ni abete mukana kambuni ya thitima akiuga matura maingi kaunti-ini ya Kirinyaga magumeirwo ni ubagukua ugitiri ni kwaga thitima uboro uyu ukiumiria thutha wa mururungano wa aikari ma itura ria Thimundia magitetia wagi wa thitima kwa ibinda ria ciumia igiri. Ugu ndingienda kuria Kenya Power na njuri thirikari ona tukithiaga Singapore ndiwe kana Singapore tukamithia utuku na akoro tukakimithia utuku no ega mugito nengere tosi
tondu ndumera tunayo mwena wa Kirinyaga na mathina ra tunamo ni undu wa kwaga thitima aikari ni manogetio nimo na ngari ugu ndiraria bana ta muikari wi itura uguo ronire thina wa thitima ucio ronire ona ni no urambutia nyumba ya kweroku no aikorwo na senator araga thitima mweri ona nditangigitira andu nginya kindu manginyua tondu na kindu iga fridge ni gitirikara utuko uri mandu maratura makuru mako musema na mikwanjo gukiri uguo senator uyu ni uritie utongoria wa county ya Kirinyaga gutungatira muingi uria wa mathurire gutari na muthutukanio matekuingiria uteti tabarire-ini cia uthii wa na mbere. Ngiribotera Inooro TV njetago Masi Wadia wa Muriithi muicio karekene gutumira maroyo arafu nengo